Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite. Ndiu kana ni uramenya Ngai arorete kuohora rurimi rwaku na haria hatigaririire ni miario ino ya wanaria miario miuru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma Ruci-ini, o muthenya Monday nginya Friday. Yesu ni agacoka gukuthi no kuruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara ho mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Yesu nĩ agacoka gũkũ no kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe.
matiĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo kĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
iguru ndina gikeno ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu
nginya 5 kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ akũmenyereire no rĩ na thayũ wa Ngai. Nĩ warahũrĩtwo nĩ hinya wa ũrĩa wĩ hinya mũno. Nĩ ũmenyereirwo nĩ hinya wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ nĩ njarahũrĩtwo nĩ Ngai na ngakena nĩ kũmenya anjarahũra nĩgetha ngocithie rĩtwa rĩake. Ngai ũyũ ndetũconora, Ngai ũyũ ndenjonora, tondũ anjarahũra ngocithie rĩtwa rĩake, nyambararithie rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire gĩa Theophilus TV Murata wa Ngai, nigetha tukorwo tukinyitanĩra nawe mahoya ma rũcinĩ, nigetha tukorwo tugĩtwarana hamwe nawe ũtungata-inĩ ũyũ, na tukorwo tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku na ũtugi wa Ngai. Twĩna ũndũ wa gũtũma twambararie Ngai, twĩna ũndũ wa gũtũma tũnenehie Ngai, tondũ twĩ muoyo, twĩna hinya wa mwĩrĩ, nĩ tũmenyereirwo nĩ Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday, kiumia kĩu nĩ gĩathira wega, ona gũtuĩka ira rũcinĩ ndinaingĩra, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ira nĩ repeat ĩrarĩ kuo, no ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ arĩ o tha nyingĩ. Mwathani arogocwo. Na rũcinĩ rũrũ nĩ ngwenda tũgoce Ngai, twambararie Ngai, twĩhoke Ngai na tũtĩye Ngai, tondũ na gũkorwo atũhete thikũ 5 cia gũkorwo twĩ mahoya-inĩ, rũcinĩ mathaa 2, hwa-ini mathaa 2. Mũthenya ũcio wĩ wa mathaa 24. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrutĩire gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ. Mũthenya ũcio wĩ wa mathaa 24 nĩ tũkoretwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai. Ũguo rĩ, tũtanaingĩra mawĩra-inĩ maitũ rĩ, tũtanambĩrĩria mĩkĩre itũ ya maũndũ rũcinĩ rũrũ rĩ, Ngai witũ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ, tũkamba kũũria rũtha, tũgacokia ngatho, tũkanenehia rĩtwa rĩo rĩrĩ hinya, na tũkehoka Ngai mũnene maũndũ-inĩ mothe. Ti maũndũ mothe mahapenaga o rĩmwe, ti maũndũ mothe marũgamaga o rĩmwe, ti maũndũ mothe mathiaga pupupupu. Ngai witũ nĩ arĩ mũbango mwega wa maũndũ mothe, na tũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ mathaa maya 2 tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, nigetha gũkiuga gũtuke rĩ, gũgũtuka twĩna thayũ wa Ngai. Tukiuga tũikare kũrĩa tũrĩ na tũtinde na thayũ, tũgũtinda na thayũ ũcio wa Mwathani. O harĩ ũrĩ o mathaa marĩa wĩ thĩinĩ wa mũbũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ rĩ, ĩyo nĩyo ndagĩka ya kwambararia Ngai, ĩno nĩyo ndagĩka ya kũgoca Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ibuku tũĩ mũno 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 rĩa Thaburi 40, na nĩ ibuku tũthomaga. Bwana asifiwe sana. Na ibuku rĩu rĩraina thĩinĩ wakwa ta rwĩmbo. Na reke tũcee kiugo kĩu nawe. Thaburi 40 ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũtamĩũĩ, na ndigwĩciria kwĩ mũndũ hihi ũtamĩthomete. Na nĩ njũĩ nĩ ũĩkaine mũno. Na mũndũ rĩ, agĩrĩirwo kũina thaburi ĩno hĩndĩ ĩrĩkũ? Wagĩrĩirwo kwambararia Ngai na thaburi ĩno hĩndĩ ĩrĩkũ? Rĩrĩa ũtoranĩirio kana ũtatoranĩirio. Mwathani arogocwo.
andũ aingĩ mamĩinaga nĩ tondũ wa gũtoranĩrio kũrĩa matoranĩirio. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ mamĩinaga na mamĩthomaga nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa monete, makĩaria ciugo cia kũũmĩrĩria andũ arĩa marĩ rũgendo-inĩ, makĩaria ciugo cia kũũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya andũ arĩa marahana ta mahotekete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ thaburi ĩngĩ ĩthomagwo mũno nĩ andũ, na nĩ ũkũnjĩra nĩ ĩrĩkũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ona Daudi nĩoigire, kuma rĩrĩa arĩ mwana nginya rĩrĩa akũrire rĩ, ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Jehova atiganĩirio ahoyage gĩa kũrĩa, ona kana mbeũ yake nĩtũciũĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩngwendaga kwaria hanini ũhoro wa thaburi ĩno, ĩyo ĩngĩ nĩtũkwaria ũhoro wayo rĩrĩa Roho wa Ngai egũthondeka njĩra na rĩrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Thaburi ĩno twanamĩina nĩ tondũ nĩtũhotanĩirwo. Nĩ kũrĩ manamĩina na twĩ mahwa-inĩ thaa ici, ndũkae kũhĩngĩcithania. Nĩ kũrĩ manamĩgoca nĩ tondũ nĩetereire mwaka wa mbere na wa kerĩ mĩaka 20 akĩgĩa nyũmba, akĩgĩa ngari na akĩgĩa nyũmba cia gũkomborithia. Ũguo mũndũ ũyũ nĩekũina rwĩmbo rwa thaburi ĩno atĩ gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ aingĩ nĩ maithori makoragwo namo. Nĩ kũrĩ andũ mainaga thaburi ĩno tondũ nĩ maingĩrire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, marĩ anake, marĩ airĩtu, magĩthoma mwaka wa mbere, wa gatatũ, wa kana, wa gatano, mĩaka mĩingĩ, mũndũ akĩruta mũthuri kuo kana mũtumia kuo. Ũguo mũndũ ũcio na kĩhoto gĩa kũina thaburi ĩno, ndakirĩrĩirie thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ndakirĩrĩirie yuthi-inĩ, ndakirĩrĩirie kanitha-inĩ, no ndiagire kuona wega na ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai akĩndathima na mũthuri ũyũ, Ngai akĩndathima na mũtumia ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũngĩina thaburi ĩno tondũ ena cira igoti-inĩ, akiuga niĩ ndikũhakana na ndikũgerera njĩra cia cocoro, ngweterera Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, na nĩ ngũkirĩrĩria maruo-inĩ marĩa mothe ndĩragererio nĩ aya mathitangĩte. Mwathani arogocwo. No nĩ ndĩretĩkia nĩ nguona wega na ũtugi wa Ngai. Mũndũ ũcio agathiĩ akahotanĩra cira, agathiĩ agacokeria indo ciake, ena right ya gũkorwo akĩambararia Ngai na kũina rwĩmbo rwa thaburi ĩno atĩ niĩ ndatunyĩtwo nginya ikombe, niĩ ndatunyĩtwo nginya nyũmba, andũ acio mandunyĩte nginya matrimonial bed yakwa, mũthuri wakwa akua, andũ acio matianjaĩire, matiacaĩire ciana ici, matiacaĩire ciana cia mũriũ wao, mandindĩkire makĩndindĩka, nake Ngai akĩhanda akĩndũgamia. Cira wathiĩ igoti-inĩ, ngĩeterera Ngai, Ngai agĩtua cira na mwena wakwa. Ũguo rĩ, mũndũ ũyũ ena rwĩmbo rwega mũno, ena rwĩmbo rũthaka mũno, akiuga ndetereire Jehova o itegũthethũka, no ndiagire kuona wega na ũtugi wa Ngai, ongirĩrĩirie, ndiagire kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ we ũraina thaburi ĩno nĩkĩ? Nĩ atĩa ũũ Ngai agwĩkĩire ũngĩtũma ũine thaburi ĩno? Nĩ njetereire Ngai na nĩ nyonete Ngai, nĩ ngirĩrĩirie mũno. Mwathani arogocwo. Na Ngai ũyũ rĩ nĩ akĩnjerekeire, Ngai ũyũ rĩ itu rĩa wega nĩ rĩnjerekeire, Ngai ũyũ rĩ nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩakwa. Mwathani arogocwo. Ũngĩinĩra rwĩmbo rũrũ rwa thaburi ha? Ũngĩinĩra rwĩmbo rũrũ ruotorania ha? Ũngĩgocera Ngai ũyũ ha thĩinĩ wa thaburi-inĩ ĩno 40? Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria, Ngai ũyũ nĩ harĩ irima andutire rĩa mũro,
harĩ irima andutire rĩa thĩna, tondũ tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ kwendio ndendagio moko-inĩ ma Aishumaeli arĩa matarĩ tha. Aria maitũ nĩ kwenda mendaga kũnjikia irima-inĩ, aria maitũ nĩ kũnyendia manyendirie moko-inĩ ma Aishumaeli andũ arĩa matarĩ tha. Ũguo nĩ ndaikĩtio irima-inĩ rĩa mũũro, ndarĩ kwerekera irima-inĩ rĩrĩ rĩa mũũro, no nĩ ndakaĩire Ngai, nake Ngai ũyũ witũ akĩhonokia. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ nĩ ahonokirie, Ngai ũyũ nĩ andoranĩirie, Ngai ũyũ nĩwe wandutire itomboya-inĩ, Ngai ũyũ nĩwe wandutire mũtoro-inĩ. Weri rwĩmbo rwaku ruotoria rũkĩrĩha. Mwathani arogocwo. Ũramĩina ũrũgamĩire mwena ũrĩkũ? Nĩ ngwendaga tũgĩe na muoroto o ũmwe. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome nĩgetha tũgĩe na muoroto o ũmwe, nĩgetha tũgĩe na mwerekera o ũmwe, na nĩgetha igũrũ rĩtũtongorie. Roho Mũtheru wa Ngai atũtongorie, hinya wa Ngai ũtũtongorie, ũtorania wa Ngai ũtũtongorie. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 40, gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Mwathani arogocwo. No ũtarĩ wakorwo na maithori ũtũũro-inĩ wake, no ũtarĩ wakorwo na ruo ũtũũro-inĩ wake, no ũtarĩ wakorwo na mathĩna ũtũũro-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Haha no ũtangĩruta ũira oige Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩake, Ngai nĩ aiguĩte gũcakaya gwake, Ngai nĩ amwerekeire. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ etĩkĩrĩte kũigua kĩrĩro gĩaku. No ũtangĩruta ũira, no ũtangĩina rwĩmbo rũrũ rwa gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, na ndwagĩte kuona wega na ũtugi wa Ngai, nake agĩkwĩhũgũrĩra, agĩkwerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩaku. Mwathani arogocwo. No ũtangĩina rwĩmbo rũrũ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Mwathani arogocwo. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩu rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Ũguo rĩ, mũkinyĩre waku ũrũmĩtio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Waya gũkorwo ũraikagio irima-inĩ rĩa mũũro nĩ ciana, Ngai agakũruta agakũhanda wega, ciana ciaku agacitigithũkania na ũru wothe, ũkona rwĩmbo rwa kũina. Waya gũkorwo ũraikagio irima-inĩ rĩa mũũro nĩ in-laws, Ngai agakũnyita agakũhanda wega, ũkarũgama wega ihiga-inĩ rĩake. Mwathani arogocwo. Waya gũkorwo ũraikagio irima-inĩ rĩa mũũro, Bwana asifiwe sana, nĩ thũ ciaku, no Ngai ũyũ agoka agakũhanda, agakũruta thĩinĩ wa irima rĩu rĩa mũũro, agakũruta thĩinĩ wa itomboya rĩu kũu mũtoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩĩtĩkĩra magũrũ maku matuĩke kĩrathimo nĩ tondũ wa kwĩhanda ihiga igũrũ. Ũguo magũrũ maku mehandĩte nĩ tondũ wa Jesu Kristo, tondũ ihiga nĩ Jesu Kristo. Menya ũtũũrani ũyũ ũhandĩte magũrũ maku ihiga-inĩ, ũhandĩtwo ihiga-inĩ nĩ tondũ wa thakame, ũhandĩtwo ihiga-inĩ nĩ tondũ wa gatũrũme, ũhandĩtwo ihiga-inĩ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nayo mĩkinyĩre yaku Ngai witũ nĩ amĩrũmĩtie. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ mũkinyĩre witũ Ngai nĩ aũrũmĩtie, tũtikaei kũgarũrũka. Tondũ mũthiĩre witũ Ngai nĩ aũrũmĩtie, tũtikaei kuma wega-inĩ wa Ngai. Tondũ mũthiĩre witũ Ngai nĩ aũrũmĩtie na ũhandĩte ihiga igũrũ, auhandĩte ihiga-inĩ, na ihiga nĩ Jesu Kristo, tũtikae gũtirika Mwathani ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikae kũbacania kĩrĩa Ngai witũ atũnengerete, tũtikae kũgũithia wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, tũtikae kũharagania wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, tũtikae kũiyũrwo nĩ roho mũũru wa gũkinyũkia makinya maitũ igũrũ rĩa ihiga, tondũ twoima igũrũ rĩa ihiga nĩ gũthira tũgũthira.
ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũina rwĩmbo ruotoria atĩ nĩtũtoranĩirio nĩ Ngai ũyũ, nĩatũhandĩte wega kiugo-inĩ gĩake, nĩakinyithĩtie magũrũ maitũ ihiga igũrũ, na magũrũ maitũ nĩamarũmĩtie wega matingĩenyenya. Ũguo gũtirĩ na ũndũ wa gũtũma tũcoke na thutha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru arotũiguĩrĩra tha, na Ngai ũyũ tũtũũraga twetereire arotũma tũgĩe na gũkirĩrĩria, na tũtikae gũthethũka, na tũtikae kũũria ciũria cia thĩ kayarĩ gĩũka rĩ. Mwathani Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũrĩa twaragia ũhoro wake na ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake, rekei tũthiĩ na mbere na kũmweterera na tũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria, na harĩa magũrũ maitũ makinyĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ matikae kũinainio nĩ kĩndũ kana ũndũ wa gũtũma magũrũ maitũ mathengia ihiga-inĩ rĩrĩ, tondũ Ngai witũ nĩarũmĩtie magũrũ maitũ ihiga-inĩ rĩrĩ. Ngai witũ nĩatuohithanĩtie na ihiga rĩrĩ, Ngai witũ nĩatũnyitithanĩtie na ihiga rĩrĩ, na nĩkĩo tũkũmũgoca na nĩkĩo tũkũmwambararia mũno, nĩ tondũ magũrũ maitũ matingĩenyenya. Magũrũ maitũ rĩu nĩ mohe na mohithanĩtio na ihiga rĩrĩ ti Jesu Kristo. Ona mageria gũthiĩ ũgo-inĩ matingĩhota, ona mageria gũthiĩ waganu-inĩ matingĩhota, ona mageria gũthiĩ maũndũ-inĩ matarĩ na kĩguni matingĩhota, ona mageria gũthiĩ kũng'aũrania wĩra wa Ngai ta Saũlũ tũtingĩhota, nĩ tondũ magũrũ maitũ nĩ mohe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩtĩkĩra gũkirĩrĩria, ĩtĩkĩra gweterera, ĩtĩkĩra gũkirĩrĩria ũhũgũkĩrwo nĩ Ngai, tondũ Ngai ũyũ nĩaiguĩte kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro kĩrĩa Ngai witũ aiguĩte rĩ, kĩrĩa ndĩrenda twarie ũhoro wakĩo rũciinĩ rũrũ nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kĩrĩro gĩa gwĩtigĩra Ngai, gĩa kwĩnyihĩria Ngai. Ngai akona maithori maitũ, akayona ruo rwitũ, akoigua kĩrĩro gitũ, kĩũrĩa twanohwo nĩ ihumo citũ, kĩũrĩa twanohwo nĩ mawaganu. Ngai akaigua kĩrĩro gitũ, gũkirĩrĩria mĩaka ĩno yothe mawaganu-inĩ. Ngai agokaga kuohora, Ngai agokaga kũnyita guoko, Ngai agokaga gũtongoria, na magũrũ maku akamathaya rĩngĩ, na akamoha thĩinĩ wa ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtangĩenyenyeka. Ndũrarĩ wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, ndũrarĩ wa kũhonoka, we ndũrarĩ wa gũtiga ũmaraya, ndũrarĩ wa gũtiga ũici, ndũrarĩ wa gũtiga ũragani, ndũrarĩ wa gũtiga wĩĩ, ndũrarĩ wa gũtiga gũthiĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano. No magũrũ maku Ngai witũ nĩamagarũrĩte, magũrũ maku Ngai witũ nĩamekĩrĩte hinya, rũrĩmĩ rwaku Ngai nĩarwĩkĩrĩte rwĩmbo rwerũ, rĩu ũroina rwĩmbo rwa Jesu nĩ Mwathani, Jesu nĩ Mũthamaki. Ngai nĩekĩrĩte rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gaku rwa kumbũra na kuga Jesu nĩ Mũthamaki, rwa kumbũra na kuga Jesu nĩ Mũrũ wa Ngai, na nĩarũmĩtie wega nĩarũmĩtie wega magũrũ maku. Ũguo ndũngĩenyenyeka, ũguo ndũngĩũrwo nĩ hinya, ũguo ndũngĩũrwo nĩ thayũ. Ngai witũ nĩakũrũmĩtie wega, ndũkae kwenyenya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkae gũtithia ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Maandĩko ma Ngai maroiga agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ. Ngai nĩagũkinyithĩtie wega mahiga igũrũ, magũrũ maku marangĩte ihiga, magũrũ maku makinyithĩtio harĩ Jesu Kristo. Ndũkae kwenyenya na ndũkae gũtithia. Rwĩmbo ruogoci nĩ rũgĩe kanua-inĩ gaku, rwĩmbo rwa umbũri nĩ rũgĩe kanua-inĩ gaku, rwĩmbo ruotorania nĩ rũgĩe kanua-inĩ gaku, tondũ magũrũ maku makinyithĩtio ihiga igũrũ. Na magũrũ maya makinyithĩtio ihiga igũrũ, ihiga rĩrĩ makinyĩte nĩ Jesu Kristo. Ũguo ndũrarĩ wa gũkinya level ĩyo ũkinyĩte, ndũrarĩ wa gũkinya area ĩyo ũkinyĩte, ndũrarĩ wa kuoherwo mehia we. Ũrahanaga ta mũtumia ũrĩa wathire kũhoya ũhonokio, no Jesu akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Aingĩ aitũ tũtari ũguo, aingĩ aitũ tũrahanaga ũguo, aingĩ aitũ nĩ tha tũiyũrĩirwo nĩ Ngai, na nĩkĩo ndĩrathaitha Ngai wa igũrũ ndakareke magũrũ maitũ mehere ihiga-inĩ rĩrĩ igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩa mũũro, Ngai akũrutĩte thĩinĩ wa irima rĩa mĩhĩrĩga, Ngai agakũruta thĩinĩ wa irima rĩa ndĩra cianyu, Ngai agakũruta thĩinĩ wa irima rĩa
kihumo giaku Ngai uyu agakuhanda wega-ini wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai uyu agakuhanda ihiga-ini handu tangikinyirika thiini wa ritwa ria Jesu hinya wa Ngai ni wonekanite iguru ritu utorania wa Ngai witu ni wonekanite iguru ritu ndukae kuinaina ndukae kumakio ni undu ndukae kwihugura na mwena kana na mwena ona kana wihugura na thutha tua matua ma guthie mbere ukimenyaga maguru maku makinyithitio ihiga iguru ukimenyaga maguru maku makinyithitio hari Jesu Kristo ukimenyaga makinya maku makinyite haria magirire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Mwathani arogocwo muno Ngai witu ni aturutite itomboya-ini mutoro-ini kuu mutoro-ini Ngai witu ni aturutite mehia-ini Ngai witu ni aturutite waganu-ini Ngai witu ni aturutite ruo-ini Ngai witu ni aturutite roho-ini wa unuhu Ngai witu ni aturutite roho-ini wa uiru Ngai witu ni aturutite roho-ini wa njuku roho-ini wa rumena Ngai witu ni aturutite kuu ni itomboya ririku rari thiini wario Ngai uyu akuhonoketie thiini wario githĩ ndũrĩ na ũira wa ũrĩa Ngai agwĩkĩire githĩ tũtirarĩ na ihoya na ũtungata mũritũ mũno wa thikũ 21 githĩ Ngai ndarĩ ũndũ ekĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha ndũgetĩkĩre kwaga gũthiĩ na mbere thiĩ na mbere na ũrũngĩrĩrie njĩra ciaku Ngai nĩ arĩ na bata na ngoro ĩno yaku Ngai nĩ arĩ na bata na meciria maya maku tondũ Ngai nĩ akwendete na nĩkĩo agũkinyithĩtie ihiga igũrũ harĩ Mũriũ Jesu Kristo ũrĩa wa mũmwe endete muno agukinyithĩtie hau na ndegũtiga Mwathani arogocwo Ngai witu arotheria meciria maitu Ngai witu arotheria ngoro ici citu Ngai witu arotheria neme ici citu nigetha tuhote kumutungata na tuhote kumugoca muno Bwana asifiwe sana rwimbo ruria rwikiritwo kanua-ini gaitu rwimbo rweru ni ruriku ni rwimbo ruotorania ni rwimbo rwa kuoherwo mehia ni rwimbo rwa gutherio na kwamurwo ni rwimbo rwa kuiguirirwo tha ni tha Ngai witu atuiguirire ni hinya wa Ngai utukinyiriire ni wega wa Ngai utukinyiriire Ngai uyu ndukae kuriganirwo ni ithuĩ Ngai ndukae kuriganirwo ni meciria maitu ndukae kuriganirwo ni ngoro ici citu ndukae kuriganirwo ni mĩĩrĩ ĩno itu ni tukinyite wega ihiga-ini riaku na maguru maitu matihuguka matuike ma guthie nyimbo-ini iria itagiriire matuike ma guthie maruga-ini maria matagiriire matuike ma guthie nyumba-ini cia gonaraguri na karidei na hoi mihianano maguru maitu mekwerekerio kigongona-ini kia Ngai tuture twambararĩtie Ngai tuture tugocete Ngai tuture tumbũrĩte na tugĩte Jesu nĩ Mwathani Ngai ũyũ arotuiguĩrĩra tha Ngai wakwa Mwathani wakwa tũrĩa ũtũraga muoyo mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa nĩ ũtũgirĩtie maithori nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ũhotanĩire ciana citũ nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tũkorwo tũrĩ mawaganu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria no twagũthaitha tũtikuga Ngai wakwa Mwathani wakwa tukirĩrĩirie nigetha tũrathime na indo cia thĩ no tukirĩrĩirie nigetha tũrathime na muoyo wa tene na tene nigetha tũrathime no tũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ tũgweterera maruo-inĩ tũgũkirĩrĩrio mathĩna-inĩ nigetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ no ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani ti nigetha tũrathime na athuri na atumia onda ti nigetha tũrathime na ciana no nĩ tũkirĩrĩirie nigetha tũrathime na ũhonokio nigetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani na nĩ twetereire na tũtikwaga kũigua
tutikwaga kuona tutikwaga gwathika ni tondu wa mugambo waku tugukiririria fiu o nginya riria uguturirikana no tuhe muoyo wa tene na tene ni tugukiririria muthamaki wa thamaki ni tugweterera ni tondu wa hinya waku ni tugweterera ni tondu wa utorania waku ni tugweterera ni tondu ni uritha ni tugukiririria ni tondu ni uri hinya ni tuguikara tukiririirie we Ngai wa iguru nawe twerekere tondu thino hari erorete muthamaki Ngai wakwa mwathani wakwa tuiguirire tha na ndukareke tume wega-ini waku o uguo maguru maitu umakinyithitie higa iguru tutikwihugura na ithuĩ tutikuorwo ruoro ni saitani tutikuorwo ruoro ni mumena Kristo ni tukararĩtie mawĩko mothe ma mumena Kristo na ithuĩ ni tugukirĩrĩria ni tugweterera ni tondu ni ũrĩ tha na ni ũrĩ hinya ni tukararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano ni tukararĩtie hiko cia rume kwa rume ni tukararĩtie hiko cia tumia gwa tumia ni tukararĩtie hoi wa mĩhianano na tugakararia ũiti wa thakame ni tugukirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ na ni tugugweterera kiugo-inĩ gĩkĩ no Ngai wakwa mwathani wakwa ndukage kũigua kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ ndukana tuime muoyo wa tene na tene ndukana tuime muoyo wa ũtorania ndukana tuime gikeno matu-ini ni twiriragiria gugakuona ni twiriragiria gugaturania nawe miaka itari muthia ni tugukiririria maruo-ini maya ni tugukiririria mathina-ini maya no ni tugugutiana tugakwambararia muno Ngai wa iguru ni tondu maguru maitu hario makinyithitie ni kiugo-ini giaku maguru maitu hario makinyithitie ni umarumetie wega Jesu ni twagutiana ni twagukumia ni twakwambararia muno muthamaki wa thamaki ni twakunenehia muno we Ngai wa iguru twakugoca na twagutia na twagukumia ndanengera na thuri aya moko-ini maku atumia aya ndamanengera na moko-ini maku anake na iritu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-ini maku maguru maitu ni umarumetie wega ukamahanda wega ihiga-ini iguru ni ndagutia na ndakwambararia Ngai wa iguru ni ndakunenehia na ndakugoca muthamaki wa thamaki tondu ni twiririirie gugaturania nawe tutikwihura na mwena wa rugongo kana wa nakĩanda kuria kuri na mbugĩrĩrio cia thĩ tutikuorwo ruoro ni saitani tutikuinamirira mihianano tutikuhoya Ngai nyeni tugutura tukwambararĩtie we Ngai wa iguru tugutura tukugocete we Jehova Jire we utacenjagia no tagarurukaga rurimi ruru rwitu rugutura ruinite rwimbo ruotoria ni tondu wa uria tutoranĩirie we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hinya witu we Ngai mwihoko witu we Ngai gikeno gitu gutiramakania uria thĩ ĩno ĩreharĩria gũtũthinĩkania gutiramakania uria rataitu marehariria gũtũthinĩkania gutiramakania uria thĩ ĩno ĩratũbangĩra no ni utuhandĩte wega na ni rugametie maguru maitu wega ihiga-ini riria ritacenjagia kana rikagaruruka Ngai wi mwagĩrĩru na wi mutugi Ngai wi mwagĩrĩru na wi muiguatha ni tuinite rwimbo rweru ruohonokio waku ni tukwambararia ritwa riaku ni tukugoca ritwa riaku ni tukurahira andu aya mawiko maku aya thi aya muhuro wa riũa ni tukuhunjia ngoga yaku Ngai tuhotithie no tuhe roho wa ugi na womenyo nigetha ritwa riaku riteo na rikumio ona nigetha hinya waku wonekane thiini wa ũtũũro-ini witu Ngai witu turirikane Ngai witu tuhotanire Ngai witu turuwirire ikira rwimbo ruo goci thiini witu ikira rwimbo ruo torania thiini witu Ngai kigongona githeru twarana hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe ni tondu wi mwihokeku ni thengio Ngai wa iguru ni thengio muthamaki wa thamaki twehitha moko-ini maku twiwe niwe thayo witu na niwe gikeno gitu na twiwe niwe hinya witu twiwe niwe Ngai uria twendete we niwe wikirite kanua gaitu rwimbo rweru o rwimbo ruo goci o tukugoce we Ngai witu Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ni twagutia muno tondu ukinyithitie maguru maitu ihiga-ini iguru mikinyire itu Ngai kigongona kiama ni umirumeirie ihiga-ini riri uguo tutiegaruruka tuteithie tukiriririe maundu maria tukuona thi tuteithie tukiriririe maundu maria tukuigua thi na ni tukuina rwimbo ruru gweterera ni turetereire Jehova ni turaiguaga maundu maritu thi ni turonaga maundu maritu thi no ni turakiririirie kiugo-ini kia Ngai na ni tutoranĩirio ni Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo ritwa ria Ngai witu rironeneha ndahitha thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ndamahitha guoko-ini kwa Ngai uria uri hinya
maguru ma thuri aya, maguru ma atumia aya, maguru ma anake aya na airĩtu aya, ona maguru makwa Ngai mohe wega ihiga-ini, manyitie wega ihiga-ini, tondu ihiga nĩ Jesu Kristo. Ihiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ihiga nĩ ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai. Ndũkareke magũrũ maitũ moime ihiga igũrũ, nĩgetha twĩhande wega, nĩgetha twarie mũgambo waku wega, nĩgetha twanĩrĩre ngoga yaku wega. Twĩhithĩte guoko-inĩ gwaku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ciana citũ ci moko-inĩ maku, ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu ci moko-inĩ maku. Itikuohwo nĩ Shaitani, nĩ twaregana ciana citũ thamaki-inĩ ũyũ, ona cio twacihanda ihiga-inĩ rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twahanda magũrũ ma ciana citũ makinyange ihiga rĩrĩ, metwo nĩ ũtharia matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ihiko cia rũme kwa rũme matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ũhoi wa mĩhianano matikũthikĩrĩria mĩgambo yao, megũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhotanĩre Ngai wa igũrũ, tuhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tuhotanĩre hamwe na ciana citũ, tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũkwenda kũina rwĩmbo rũrũ, nĩ tũrakirĩrĩirie thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ tũretereire thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩkuo kũrarĩ ihiko cia rũme kwa rũme, nĩkuo kũrarĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩkuo kũraitangagwo thakame, no tũrakirĩrĩirie kuo o tũgwetereire, na nĩ watwĩhokera muoyo wa tene na tene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ hinya, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhoti, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhotani. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũrũĩrĩre tũhotanĩre, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩ ũrĩ uge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Tore
Onjererie ruo. Amen, amen, amen. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 40 kwambĩrĩria 1. Rekei tũthome. Gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Kamũra-inĩ ga kerĩ. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ. Mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Haleluya. Kamũra-inĩ ga gatatũ. Agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, o rwa ũgooci. Ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Jehova. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Jehova. Andũ aingĩ arĩa manakũbangĩra mbara, andũ aingĩ arĩa manakũbangĩra ũru, andũ aingĩ arĩa managũthinĩkania, marĩonaga rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gaku, marĩonaga ũtorania mwerũ kanua-inĩ gaku, magetigĩra Jehova Ngai waku, magetigĩra Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Na magĩe na ihinda rĩa kwĩhoka Jehova, magwate kwĩhoka Jehova. Nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũgũnda, nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo nyũmba, wanathinĩkanio ũgĩtunywo benefit ciaku, wanathinĩkanio ũgĩtunywo ciana, wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũthuri, ũgĩtunywo mũtumia. No Ngai ũrĩa twendete, andũ arĩa marĩonaga kũrĩa guothe ũgereire nĩmekũgwata kwĩhoka Jehova, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai ũrĩa arekereirie igũrũ rĩaku, na magetigĩra Ngai ũyũ mũno, na makehoka Ngai ũyũ mũno, nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ akũgereirie. Nĩ kũrĩ na mĩario ya nario mĩũru igũrũ rĩaku. We ndũngĩteithĩka, we ndũngiumĩra harĩ, ndũngiuma harĩ ũrĩ. No rĩrĩ, andũ arĩa manoiga ũguo, Ngai witũ nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa ũtũũro waku, na makorota makoiga Ngai waku nĩ Ngai. Ũguo nĩmekwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorania ũrĩa Ngai witũ agũtoranĩirie naguo. Andũ aingĩ marĩonaga mawĩko marĩa Ngai aragwĩkĩra, magetigĩra Jehova. Na reke ngwĩre, rũciinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka mega nĩmekũgacĩra, nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova Ngai witũ. Maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka nĩmekũgacĩra. Project ciothe iria wĩnacio nĩ ikũhinga, nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova na magwate kwĩhoka Jehova. Moige Ngai wa Githiri nĩ Ngai, Ngai wa Ruci-ini nĩ Ngai, Ngai wa Margaret wa Irimũ nĩ Ngai, Ngai wa Esther Angel nĩ Ngai, Ngai ũyũ wa Ida Robert nĩ Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mirika Gĩtaũ nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Karo wa Cuka nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mĩrĩgĩtũ nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Benedita Ndegwa nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mĩrĩ Robi nĩwe tũgũtũũrĩra. Andũ nĩmekũruta ũira na makuorote moige Ngai ũyũ wa Sarah G nĩwe tũkũinamĩrĩra. Ngai ũyũ tũrahoya, Ngai ũyũ arahoya nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ wa Nancy Wanjikũ nĩwe tũkũhoya. Ngai wa George Kĩarie, Margaret Wangari nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ wa Sarah Mũchai nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ nĩwe tũkũnenehia, tondũ wa maũndũ marĩa ũreka makamakia andũ, tondũ wa maũndũ marĩa ũreka andũ magetigĩra ũtoranĩirio nĩ Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Andũ nĩmegũkuorota na weterere andũ makuorote, na maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte
meciria-inĩ maku maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte ngoro-inĩ yaku menya gũtirĩ ũndũ ũtegũkinyanĩra nĩgetha ũgocithie Ngai, gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga nĩgetha wambararithie Ngai, gũtirĩ ũndũ ũtekũgacĩra nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo igũrũ rĩaku. Ngai kũngĩkinyanĩra nĩ ũrenda kwĩgocithia igũrũ ritũ nĩgetha thũ imenye nĩwe twĩhokete na andũ aya magwate gũkwĩhoka. Tuhingĩrie maũndũ marĩa marĩ mbere itũ, tuhingĩrie maũndũ marĩa twĩrirĩirie, tuhingĩrie maũndũ marĩa tũrabatara nĩgetha thũ ibate gũkwĩhoka, ihote gũkwĩhoka na ihote kwanĩrĩra ciuge na tũnua twao Ngai witũ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũcinĩ rũrũ nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo go-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo ragũri-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo hoi-inĩ wa mĩhianano, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-sister-in-law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-brother-in-law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ aciari ao na tata wao. Magongona mothe mararutwo nĩgetha maũndũ maitũ mathatĩre moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthata na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthaha, na twaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twaharagania magongona maya na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetigithũkania na andũ aya. Tũtirĩ ngwatanĩro na arogi, ũguo ũrogi wao ndũngĩtũnyita. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, ũguo mĩhianano yao ndĩngĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro ona gwakinyana nĩ gũciaranĩrwo tũciaranĩirwo nao, ona gwakinyana nĩ kũgũrwo magũrĩtwo gwitũ, tũtiĩkinyĩrĩka, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru matingĩtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũririkanwo nĩ Ngai, nĩ ũkũririkanwo nĩ Ngai. Hinya wa ũtoria kũina rwĩmbo rwerũ rwĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, makoiga twageririe kũroga Githiri witũ ndarogekire, twageririe kũroga George Kĩarie witũ ndarogekire, twageririe kũnina Mĩrĩrũmbi ndathirire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twateng'eranĩtie na Waithĩra na ndakinyĩrĩkire, twateng'eranĩtie na Reco Cege witũ na ndakinyĩrĩkire. Nĩ mekũina rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ mekũgeria kuga nĩ twageretie gũteng'erania na Agnes Kĩmani, nĩ twageretie gũteng'erania na Loisi Mũthoni, no matiakinyĩrĩkire. John Kahĩge aya matiakinyĩrĩkire nĩ tondũ wa rũirigo rũrĩa mekĩrĩirwo. Gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ na gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kũrĩa gũthiĩtwo matũũra marĩa moimagarĩtwo nĩ ahoi mĩhianano makĩgeria kuoha indo ciaku, makĩgeria kuoha mĩkĩre yaku ya maũndũ, twakia mwaki wa Roho Mũtheru na twetigithũkania nacio. Maretua nĩ matũkuhĩrĩirie mũno atĩ nĩgetha matũnyitũkie nogo na ũragũri, mathatie ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano, mathatie biacara citũ na ũhoi wa mĩhianano, citũ itiĩthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩrirĩirie na kĩrĩa ũnengereirio nĩ Ngai nĩ gĩgũkinyanĩra, nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Thĩ nĩ kũmaka kũmaka, arata nĩ kũgegeara mekũgegeara, nĩ mekuona ũtugi wa Ngai, nĩ megwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na Ngai ũrĩa ũkwamũrĩte na Ngai ũrĩa ũkwĩhokeire maũndũ manene, na nĩ mekũgwata kwĩhoka Jehova. Mũigai ũyũ twageririe kũmũthiĩ rogo-inĩ akĩrema, twageririe kũmũthiũrũrĩra mbũgũ akĩrema, ambĩrĩirie gwaka ploti tũkĩgeria gũcithiũrũrũka na ngũkũ, tũkĩgeria kũiya mũthanga na kagoto tũthiĩ tũgaciroge akĩrema. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa tũgũtungata tondũ Ngai wake ndarogekaga, Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biacara yake nĩ kwaremire, twageririe kuoha ciana ciake nĩ kwaremire. Ũtorania wa Ngai wĩ moko-inĩ maku tondũ macio moko nĩmo mathũkũmaga, macio moko nĩmo methaga indo, macio moko matikuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, kĩrĩa Ngai witũ akwĩhokeire nĩ gũtoranĩrio nĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ gĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra mũno magwate kwĩhoka Jehova, magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Andũ marĩonanagia ũũ nĩ atĩa,
mwikire wa maundu ni atia mundu uyu tutunganite tukanyitana moko tukageria kumuhoera thire ndarathira tukageria kumwambarariria bara itiramukinyirira tukageria kumwathiriria ikuo itiramukinyirira tukageria kumwathiriria mirimu ndiramukinyirira tukageria guthinikania ngoro ino ndirathinikana ni tondu wotorania wa Ngai witu nigetha kirindi kiu kigwate kwihoka Ngai na makorwo magitigira Ngai uria wendete na Ngai uria waragia uhoro wake turi atoranirie ni Ngai turi arwirire ni Ngai hinya wa Ngai witu uri iguru ritu ndukae gwitigira mundu na mwari wa ithe witu na ndukae kurwo ni hinya ona kungigeria gutunganwo get together ya family matungana mari andu 200 o makuorotete makie gutoria tondu aria mari mwena waku ni waingi uria wi mwena waku ni mutorania na ndukae kuriganirwo maguru maku amakinyithitie ihiga iguru na ihiga ne Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno muthamaki wa thamaki ni njui ni kuri andu moimagarite ni kuri andu mena thiku igire kuma moimagarirwo ni kuri andu mena thiku igire kuma mathirwo rugendo no toria Ngai aturaga muoyo tondu Ngai wakwa ni mwihokeku na Ngai wakwa ni muiguatha Ngai wakwa ni mutugi arotoraniria andu aya arodoraniria arogutoraniria arokuhotanira thiine wa ritwa ria Jesu ni kuri andu meriragiria gite kiu ikaragira wabici-ini yo koragwo ona moragio ngikuite thikwo maikarira gite kiu ni kuri andu moragio ngithira atia nigetha moe indo ciaku iria wina cio ni kuri andu moragio ngikua atia magae migunda yo winayo ndwikua na ndwithira thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru tutiethira ni uira mekuruta moiga ya twagiririe kumanina na matiathirire Ngai tuiguirire tha no tuhotanire Ngai tuiguirire tha no turirikane ni tondu turi mwena waku mwathani Ngai witu ni mwihokeku Ngai ikira rwimbo rweru tunua-ini twitu ikira rwimbo ruo goci tukugocage tondu we niwe Ngai witu andu aingi ni marionaga uguo na magagwitigira magwate gukwihoka thiine wa ritwa ria Jesu Kristo andu aingi miako yao ni yohirwo ni daimono ndohora miako yothe yohetwo ni saitani ndohora migunda yothe yohetwo ni saitani ndohora indo citu ciothe ciohetwo ni daimono na ndahoera moko maitu ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi tume cioho-ini cia mathiri thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru muru wa Ngai uria wi iguru muno arogutoraniria thina-ini uria wi thiini waguo ni urutitwo ni guoko kwa uria uri hinya ni guoko kwa uria utoranagia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tutigutorio ni mbara ni kuri magongona maraire makirutwo tuko umuthi no konio macio ni magongona mararutirwo mwena muna mathakame icio ni mburi irathinjwo icio ni nguku irathinjwo na irathinjirwo igongona-ini cia uhoi wa mihianano magongona maya mothe ni ndamaharagania thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twi guoko-ini gwaku Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twi guoko-ini gwaku muthamaki wa thamaki twi guoko-ini gwaku wi uri hinya na wi uri uhoti thiine wa ritwa ria Jesu nacio mathiite kuruta magongona mogonoraguri toria Ngai uturaga muoyo mambiriria maga kwirira na maga kugaruruka ndathiriria ikuo thiini wao thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru nigetha kirindi giki kimenye na gitaukwo Ngai uria turaria uhoro wake ni uriku Ngai uria turaria hinya wake ni uriku Ngai uria turaiga ni atuhandite maguru maitu ihiga-ini ni uriku thiine wa ritwa ria Jesu Kristo turi ohore na turi ahotanire thiine wa ritwa ria Jesu andu aingi marionaga uguo magetigira Ngai mona uria tutoraneirio mona uria tuhotaneirio na mona tutirathira thiine wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno maroho mothe maria merira-ini maria momagia migunda ya mithabibu ya andu a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mutheru ndetia muraika murui mbara ndetia muraika wi mituki uria turwagĩra na uria urwaga mbara citu riria mbara yarura riera-ini ona riria mbara yaneneha riera-ini Ngai turuwirire no tuhotanire ni tondu ni uri tha na ni uri hinya ndwirira na uhotanire ndwirira na udoranirie na ndehitha guoko-ini gwaku handu itangikinyirika ni thu na handu itangikinyirika ni saitani na andu ake thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia
ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Rwimbo. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwamũra Iburaimu akĩrwo nĩ Jehova thiagake njĩra kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro
yothe itwitwo ngombo cia meya nĩ mũcukani akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciake na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Moritũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Reke tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Thaburi 40 tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩ wega tũthiĩ tũkĩririkanagio ũhoro wa mahoya ma mweri ĩmwe, na Godchild Rianga nĩ atigĩte wĩra. Nĩ wega maririkanie andũ na producer, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio thĩinĩ wa Thaburi 40 kamũra-inĩ ga kana. Gũkenarĩ no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova, agakĩrega kwerekera arĩa endi, ona kana mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo. Handũ haha nĩ haritũ. Bwana asifiwe sana. Gũkenarĩ no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova. Bwana asifiwe sana. Agakĩrega kwerekera arĩa endi, ona kana mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo. Ngai witũ arotũteithia tondũ ithuĩ nĩ gũtua tũtuĩte, nĩ gũtua nduĩte matua mega na marũmu ma gũkorwo ndĩrĩhokaga o Jehova, Ngai wa igũrũ. Ndikũrũmĩrĩra ngoro cia andũ arĩa endi, ndikũrũmĩrĩra ngoro cia andũ arĩa mĩgarũka, o ĩrĩa mĩaria ũrongo. Ĩyo ngoro yakwa icio ngoro yakwa ndĩkũrũmĩrĩra. Mwathani arogocwo. Gũkenarĩ no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova. Niĩ ndikwĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndikwĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngwĩhoka o Jehova, o we wiki. Rekei tũrege kwĩhoka
na turege kwerekera andu aria endi, tondu kuri andu meyendete thiini wa ngoro ciao muno. Wiyendi ucio nduthiraga, mwiyono ucio nduthiraga, na andu aingi aitu nio tumite thutha. Ngai arotuiguirira tha, na Ngai arotuhonokia, atutigithukanie na andu aya endi. Andu aya endi, ona kana migaruka iria miaria urongo. Andu aya endi ni andu aingi tukoragwo tumite thutha. Andu aya maragia urongo ni andu aingi tukoragwo tufuatite. No Ngai njiguirira tha, na Ngai uhotithie ngorwo niwe wiki ndirihokaga, ngorwo niwe wiki ndirihokaga. Ni kuri andu endi, ni kuri andu mendaga mehokwo, no andu aya ni migaruka na ni miaria urongo. Ngai witu arotuiguirira tha, na twehererie ruo ruru rwa andu aya endi. Ngai tuiguirire tha, utwehererie hari andu aya, utweheranie na andu aya maragia o maundu morongo, ni migaruka. Bwana asifiwe sana. Matikinyaga, na ndona kindu kiuruta kwambiriria thabari na mundu takinyaga. Uguturo terethaga ta ngari kuri mbura, uguturo terethaga rugendo-ini rwaku ruothe, tondu mundu uria wambiriria rugendo nake ndakinyaga, mundu uria wambiriria thabari nake ndakinyaga. Ngai arotuteithia atuhe andu megukinya, na andu megukinyia ireithia kuri aria agiriire. Mwathani arotuiguirira tha muno. Ndona kindu kiuruta mundu uceragirwo, ati maundu mothe ahana daimono, no gucererwo aceragirwo, to Saitani niwe giukaga mucerere. Ngai witu arotuiguirira tha, na Ngai atutigithukanie na andu aya maceragirwo ni maundu, aya maceragirwo ni kumenya wega wa Ngai no tugi wa Ngai. Ngai arotuiguirira tha, na gwiciria nyuranyita uria turoiga. Ngai atutigithukanie na andu aya endi. Ndurona kindu ugwati ta mundu mwiyendi, ndurona kindu ugwati wi rugendo-ini ta mundu mwiyendi. Ariu na ari ithe witu, mundu uyu mwiyendi ni mundu mwigani, ni mundu mwii, ni mundu utangiteithika, ni mundu utarikagia, ni mundu wambagirio ndu agakinyia haria akarega akatigana naguo, to ni mwiyendi ndarenda kunoga. Mundu uyu ni endaga indo cia ruhuho no itionekaga. Bwana asifiwe sana. Na andu aingi niguo matarie gatagati-ini ka andu aria moimagaranĩtie nao aria mari rugendo-ini rumwe. Utwaranĩte rugendo na mundu mwiyendi, utwaranĩte rugendo na mundu mwitaki, utwaranĩte rugendo na mundu mwitĩi. Ngai witu ni atuohorithanie hamwe na andu aya. Ngai witu arotuiguirira tha. Andu aya ni migaruka. Mundu uyu igwo umuthi akuigwa rucio ni mundu migaruka, ndahotaga kugia na musimamo wa gutua matua, ndahotaga kugia na musimamo wa kugia na kirugamo giake. Ngai ni atuteithie hari andu aya migaruka, tondu ni mathatitie na ni meguthii na mbere na guthatia wira wa Ngai uria watwitire. Mwathani arogocwo. Andu aya migaruka ni ugwati, tondu nio mambagiriria kanitha meciritie na umithio munene, mona ndirathie kundu magatiganiria. Ni kuri angi makorwo metitwo ni tondu wa kuria na kunyua, ni kuri angi makoragwo metitwo ni tondu wa ruo rwa ngoro ici, ni kuri angi makoragwo metitwo ni getha makinyie andu Jerusalemu njeru. Na Paulo akiaria uhoro wao thiini wa ibuku ria Afilipi. Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na ari ithe witu. Ngai witu ni atuhotanire. Umenye rugendo-ini ruru twaranite na mundu wa muthemba uriku. Ucio witaga murata waku mumiranitie ngoro no, ucio witaga bishop waku no, ucio witaga apostle waku no,
ucio witaga reverend waku no ni mundu mweyendi, ni mundu wa migaruka, ni mundu ucenjagia, ni mundu ugarurukaga, ni mundu ungitigania ciana weru-ini, ni muthuri utangihunia ciana ciake mutu. Ucio tumite thutha no, ririkana tumite njamba iri urume, njamba itangitutiga tondu niona mwaki haria mbere, njamba itangitutiga tondu niona mai haria mbere, njamba itangitutiga tondu nituona marima haria mbere, niona marima haria mbere. No andu aingire tutwaranite nao no mahunduke makwire wiringie ni rwanyariri, makwire witware rugendo ru ni rwarituha, ni ndakinya muthia nie ndikwenda ni ndakinya muthia. Ngai ni andeithie na Ngai aguteithie muno na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. No na ithuĩ tondu tutuite Jehova niwe mwihoko witu, tutikoinamirira mundu wina mwiri na thakame, tutikoinamirira mundu ni tondu wa indo ciake, tutikoinamirira mundu ni tondu wa ngumo yake, tutikoinamirira mundu ni tondu wa hinya wake, tutikoinamirira mundu tondu ni muthamaki. Turihokaga o Jehova Ngai witu rugendo-ini ruru. Mwathani arogocwo muno. Rekei turege kwerekera aria endi ona kana migaruka iria miaria urongo, migaruka miaria urongo. Niki giki umite thutha? No uyu umite thutha ni mundu utari atia, watu wa gutwika mundu rume twika mundu rumeki, watu wa gutwika njamba twika njambaki, tiga gwitigira. Bwana asifiwe sana. No mwihoko witu tutire mundu tukwihoka o Jehova we wiki. Mwihoko wakwa nie ndire mundu ngwihoka o Jehova o we hinya wakwa. Mwathani arogocwo. Gutire mundu utangikugaruruka, gutire mundu utangicenjia, gutire mundu utangigutiganiria. No Jehova ndangigutiganiria. Ngai wa iguru ndangikurira urongo. Mwathani arogocwo. Ngai witu ndangikugaruruka, no mundu wa thi no akugaruruke. Mundu wina mwiri na thakame no akugaruruke, ona kana migaruka iria miaria urongo. Na riria mundu akugaruruka umenye ni kuhenania henania, riria mundu akugaruruka amenye ni mwihitwa regana naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Nitutwaranite rugendo na andu tutoi wega, nitutwaranite rugendo na andu mangiaria maheni, nitutwaranite rugendo na andu meyendete. No nie nawe reke tutue matua mega na marumu ma kwihoka Jehova o we wiki. Tutue matua mega na marumu ma kwihoka Jehova o we wiki. Ngai witu ni mwihokeku. Ithuĩ matua maria tutuite ma gutungata Ngai tutikugarurwo ni mundu, tutikugarurwo ni mundu. Haria tukinyiritio mahiga maitu ni Jesu Kristo tukinyite, na maguru maitu matihuguka mwena wa umotho kana mwena wa urio. Ni kurungiriria mekurungiriria matuite matua ma kumira mathiite ikenero thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Nuri watwarana na mundu rugendo agakufiro ona nyumbari githi ndona gitinda wetereire mugeni akaga guka uiguaga atia? Ina ruo rugendo ruru rwa matu-ini tunyitite ri, andu aria tutwaranaga nao ni megutukinyia kana ni andu eyendi? Ni andu eyendi ni megutukinyia, ni megutumiria mwena uria ungi, ni megutigirira ni twakinya? Uguo mararia ri ni uhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Wanatwarana na muthuri gwa kaga gukinyia, wanatwarana na mukagu akaga gukinyia, wanatwarana na mwana waku akaga gukinyia. No Jesu Kristo ni gukinyia na ni gutigirira na watofora thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wanatwarana na Murata akaga gukumiria akoiga ni anoga, wanamuhoya gacukari umuthi Ruci-ini na hwa-ini akoiga ni anoga. Mundu ni etindie ni rwanyariri. Wanatwarana na mundu ukamuhoya gakimo umuthi na rucio
agakwira wi mundu mugima witindie ni rwanyariri mundurume ni kwihania mundu ni anogagio ni mundu uria ungi no Jesu Kristo Jehova Jire ndekunogio ni ithui ari na ari ithe witu wana twarana na aciari aku magaguthinikania ona magakuruma magakwira ni ukurire riko-ini ti uhikanie asa twarana na Jesu ndeguguthinikania twarana na Jehova ndeguguthinikania. Bwana asifiwe sana. Wanatwarana na your sister agakuhe wrong advice, wanatwarana na your brother agakuhe advice itari njega. Ngai witu ni atuteithie tutwarane na Jehova, twihokage Jehova uria utegucenjia uturo-ini witu. Mwathani arogocwo. Wanehoka andu magaguikia irima, ukirora riri irima-ini ria muro Ngai witu ni andeithie na aguteithie. Wihokagio Jehova owe wiki. Ndugecirie ndwaragirirwo hari uri ni waragirirwo. Ugicirie ni kuruta uraruta wira utuko na muthenya nigetha nyitirire wira wa Ngai ni ucukagwo tondu andu aria twaranite nao ni migaruka na miario rongo. Bwana asifiwe sana. No Jehova no guikarire thi na murio na roho mutheru oige uyu ni witu na ni atoranitie. No andu aya angi ni megukwaririra, andu angi ni megukuorota, andu angi ni megukuhingica meciria. Bwana asifiwe sana. No gukena niwe tondu ni utuite Jehova mwihoko waku. Wanafuata muhunjia agagucuka, wanafuata pastor wanyu agagucuka na agakwaririra na koiga ndagukuaga wega ni onaga uguo mukire ucio ukaga ri ni onaga torenda murume ni onaga torenda muka agakwaririra tondu ni mundu. No Jehova wa mwihoka ni gugutirira ri gutiragirira. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguatha. Igua ruo rwa rugendo rwa matu-ini wihokage o Jehova owe wiki. Twarana na Ngai ni ugutwarana na ciana ciaku igutirie sikwire mami sasa amekuwa subua, dadi sasa amekuwa subua. Bwana asifiwe sana. No utwarane na your sister agutirie, no utwarane na your brother agutirie tondu niwe wihokete. No wihoke Jehova ucio ndegugutiria. Mwathani arogocwo. Gukenari no mundu uria twite ati arihokaga o Jehova. Bwana asifiwe sana. Nie ndirihokaga o Jehova. Ndikwihoka mundu wina mwiri na thakame, ndikwihoka mundu wina hinya, ndikwihoka andu aya migaruke eno na miario rongo ndikumehoka. Reke ndihoke Ngai ithe, Ngai muriu na Ngai roho mutheru. Wihoke Ngai. Tiga kwihoka murata ucio mumiranetie ngoro nake, ucio no akugaruruke. Ona to ukoragwo murata waku arienda guguchunguca nigetha akinyie riboti yaku mwena uyu ungi. Bwana asifiwe sana. Toko ni gutwiria turaga gutwiragia ndui ndeto ciaku aragia ihana atia na haria. Ngai arokuiguirira tha, Ngai arokuhingura maitho, Ngai arohonokia na akuhonokie, na Ngai arohingura maitho nigetha ndue Jehova mwihoko wakwa. Kwaya gukorwo ni ndana tu andu mwihoko wakwa, kwaya gukorwo ni ndana kwihoka we tondu ni urutaga gicunjĩ gĩa 10, kwaya gukorwo ni ndana kwihoka we tondu ndagwitia 1,000 ni ukunengera, kwaya gukorwo ni ndana kwihoka we tondu ndakuhurira thimu ni ukugura cai, kwaya gukorwo ndana kwihoka we ni tondu hihi ngigia thina ni nguteng'era hariwe na njoke unyitirire. We riri ti ihinda ria gwitirania na mundu, ni ihinda ria kwihoka Jehova tondu niwe hinya witu. Ni ihinda ria kwihoka Ngai uria uturaga muoyo. Bwana asifiwe sana. Gukenari no mundu uria twite ati arihokaga o Jehova. Tiga kwihoka mundu, tiga kwihoka mundu wina mwiri na thakame. Ngai tuteithie o gukwihoka na reke tugie na gikeno Mwathani tondu ni tutwite we niwe mwihoko witu.
nitutuite we niwe thayu witu, nitutuite we niwe hinya witu, nitutuite we niwe Ngai witu. Nie ni nduite niwe mwihoko wakwa, nie ni nduite niwe ndirihokaga, nie nduite niwe ndiricuthagiriria. Ngai njiguirira tha, hote gutua matua maya mega na marumu, to ndanehoka andu aya magatira, ndanehoka arata makandiria, ndanehoka aria tuciaranirwo nao makaga kunjiguira tha, ndanehoka andu aitu makaga kunyitirira. No ndakwihoka Mwathani ni uturaga unyitirire. Ngai ndakwihoka ni uturaga utwaranite hamwe nanie. Arata manathinikania, andu aitu manathinikania, aria manguhiriirie manathinikania, nowe Jehova nduri wathinikania. Twanabanga thabari ikarirwo ng'uru ni andu aria endi na andu aria etaki na andu aria migaruka iria miaria urongo. No ndabanga thabari nawe Jehova ni utwaranaga hamwe nanie, ni utwaranaga hamwe na athuri aya, ni utwaranaga hamwe na atumia aya, ni utwaranaga hamwe na anake na airitu aya. Uguo we niwe Ngai uria tubatie ni kwihoka ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ngai tuiguirire tha, Ngai tutoranirie. Wira uyu Jehova niwe ndihokeire, wira uyu ni waku, wira uyu ni waku muthamaki wa thamaki, utungata uyu ni waku, niwe ndihokeire. Ndanehokera andu makabiru, ndanehokera andu igongona makabiru, ndanehokera andu wira magathogothania. No ndakwihokera we Ngai ni ukuruta wira uyu ni tondu ni waku, thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ni tondu ni uri tha na ni uri hinya, we niwe turihokaga na niwe tutuite mwihoko witu. We niwe Ngai ugutuma tukene tondu twakwihoka ndututiganiirie, twakwihoka Jehova ni uturirikanite, twakwihoka ni utwaranite na ithui, ni tutwaranite ng'endo ihinda iraihu na andu eyendi. No Ngai ni thengiu ni tondu wa kiugo giki, ni thengiu ni tondu wa wihokeku waku. Leke tuture tukwambararitie Ngai, leke tuture tukwinyihiirie Ngai, leke tuture tukwinyihiirie muthamaki wa thamaki. We muru wa Ngai uria wi iguru muno, twanehoka andu Jehova magatutiganiria, no twakwihoka na twagutua mwihoko witu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, maundu mothe ni mekugacira. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria mari bururi-ini wa Kenya ona aria othe mari mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganite. Ngai leke magutue Jehova mwihoko wao, leke tukwihokage turi kigongona gia Theophilus muthamaki wa thamaki, leke tukwihokage ni tondu ni uri hinya na uhoti. Twanehoka andu aria mari igweta magatira maruga-ini maitu, magatira maharambe-ini maitu, to niyo twihokete. Nowe twakwihoka nduri undu-ini witu ona umwotiraga. Ni twakwambararia Ngai, ni twakunenehia mwene thayu, ni twakunenehia mwene hinya, tondu we twakwihoka ni ukaga. Twagwita ni ututhikagiriria, ndunogaga tugigwita thaa 7 cia utuku, ndunogaga tugigwita thaa 9 cia utuku. No arata aitu ni mahuraga kanua, ni manegenaga na makoiga ni gutuku. Nowe Jehova ndunogagio ni ithui, ona twagwita ndagika iriku kana iriku ni tuonaga hinya na unene waku. Arata aitu ni matuhoragiria thimu ici, nowe nduri watuhoreria thimu yaku. We wi Ngai hamwe na ithui, wi Ngai hinya witu. Arata aitu manang'urikio ni ithui makenda tuthinikane tuthire, nowe nduri wanogio ni ithui. Uguo niwe tutuite Jehova mwihoko witu. We niwe Ngai witu, we niwe gikeno gitu, we niwe thayu witu. Mwathani tuteithie no turuirire maundu-ini mothe. We niwe Ngai uria tugutura twihokete, we niwe Jehova uria tugutura twihokete, niwe tugutura tumiranitie ngoro nawe, tondu wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga. Twanehoka aciari aitu makaga gwika uria turenda, nowe twakwihoka twakuhoya ni utuiguaga thiini wa ritwa ria Jesu. Twanehoka ma-in-laws aitu magathii ugo-ini na uraguri-ini, magathii uhoi-ini wa mihianano. Jehova we twakwihoka ni gututirira tutiragirira. Twanehoka aria twitanitio nao ona makaga guka nyumba-ini citu. We wi Ngai ona moka magoka gutwaririra, ona moka magoka na marakara,
magoka na njino, nowe ũkaga na kĩrathimo. We nĩwe tũrĩhokaga, we Ngai hinya witũ. We nĩwe tũrĩhokaga, we Ngai thayũ witũ. We nĩwe tũrĩhokaga, we Jehova mwene ũhoti. Twaneta andũ mĩciĩ itũ moke matũnyitĩrĩre, magoka na mwĩtĩo. No we woka ũkaga na ũhoreri, no goka na ũhotani. Aingĩ mokaga na irumi, na magoka na maũndũ matiganĩte. No we ũkaga na ũhoreri, no goka na kiugo gĩaku. Ũguo nginya mĩciĩ-inĩ itũ na nyũmba-inĩ citũ nĩ twatiga kwĩhoka andũ. We nĩwe tũkwĩhoka nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ. We nĩwe tũkwĩhoka nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. We nĩwe tũkwĩhoka nĩ tondũ we nĩwe ũtorania witũ. Ona wĩra ũyũ nĩwe tũkwĩhoka nĩ tondũ we nĩwe mweneguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twanehoka andũ nĩ mekũmanĩnji wega no makaremwo, no twakwĩhoka nĩ ũkũruta ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Twanehokera andũ biacara citũ makaga kũperform ũrĩa tũreciria, no we twakwĩhoka biacara-inĩ ici nĩ ũheanaga ũgĩ. Twanehoka andũ mawĩra-inĩ maitũ, Jehova tũgeciria twendana na nĩ tũkũheo promotion, no Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we twakwĩhoka nĩ ũrathimaga kĩrĩa kĩgeraga moko-inĩ maitũ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩwe tũgũtũra twĩhokete. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, no tũteithie gũkwĩhoka mũno. Reke tũtige kwĩhoka indo cia gũthira, reke tũtige kwĩhoka andũ arĩa marĩ igweta, reke tũtige kwĩhoka andũ arĩa marĩ ngumo, reke tũtige kwĩhoka andũ arĩa marĩ mbeca arĩa itonga. Twĩhoke we tondũ rĩ kĩndũ ũtarĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe ũtũũro witũ. We nĩwe tũgũtũũra twĩhokete, na we nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twĩtĩkie na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
irathimo. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno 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 na mwike wega. Na ni wega ni tondu wa ihinda riu Ngai atuhe ria gukorwo tukiaria na tukihoya na ibuku ria Thaburi 40. Gukenari
no mundu uria tuite ati arihokaga Jehova agakirega kwerekera aria endi ona kana migaruka iria miaria urongo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Tareke turikie na kamuraini ga gatano. We Jehova Ngai wakwa ri, maundu ma magegania ni maingi maria we utwikiire. Ndi kana ni utaraga maundu maria Ngai agwikiire. Ndi kana ni umenyaga maundu ma magegania maria Ngai agwikiire. Ndukanabacanie wira wa Ngai. Ndukanareke maguru maku merekere kundu kungi tiga o kigongona-ini kia Ngai. O gwata meciria maria utwiciragia ithui, Ngai witu aratwiciria meciria mega, na ni thengio kwi Ngai ni tondu ni ndamenya ona ni uranjiciria meciria mega. Gutire mundu ungihota kumarania mbere-ini yaku. Tutingihota kwarania maundu mothe maria Ngai atwikiire mbere-ini ya Jehova. Ngai witu ni mwihokeku. Ingitua kumuimbura heane uhoro wamo, ni maingi, ni manene. Marema gutarika ni uria mari maingi. Ati no mareme gutarika ni uria mari maingi. Ni kamuraini ga gatano. Bwana asifiwe sana. Ni ngatho ni ndona andu maranyandikira message kunjira ni mataukwo ni thaburi yo 40. Ngai amurathime. Ngai witu aromuturia wega-ini wake. Kamuraini ga gatano ni ngucokera ringi. We Jehova Ngai wakwa ri, maundu ma magegania ni maingi maria we utwikiire. Eni twi nundu tungigocera Ngai atwikiire, ta kigongona gia Theophilus TV Murata wa Ngai, ta kigongona gia Theophilus Church. Gwi kundu Ngai agwikiire, kuri undu Ngai atumite umenye, kuri undu Ngai atumite utaukwo kugerera wira-ini uyu. Ngai witu ni mwihokeku. Ni menyete Ngai ni Ngai, ni menyete ndirihokaga Jehova. We nawe hari uri umenyete, hari uri utaukitwo. Ndukwenda gutwarana na andu aya endi aya matikinyaga andu aya na ni andu gwati. Bwana asifiwe sana. Na ni wale mutu wa guthie nginya mwati wa guthie gwa cucu wanyu ngari gathukira bara to matikinyaga, magacokera bara. Mwati wa guthie hiki ukaigua ngari yawe thukiire kuna, nio ngendo ciao irituhagio makainuka. Ithuĩ turacokeire bara tutinakinya ni andu aria endi. Bwana asifiwe sana. Ni matiragio ngendo kundu kuingi muno, na Ngai ageraga njira nyingi muno. Ngai arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni atutoranirie maundu-ini mothe. We Jehova Ngai wakwa ri, maundu ma magegania ni maingi maria we utwikiire. Uga ameni. O gwata meciria maria utwiciragia ithui. Uga ameni. Tondu kuri na maundu mangi mega Ngai aratwiciria. Bwana asifiwe sana. Gutire mundu ungihota kumarania mbere-ini yaku. Aga niguo Ngai, tutingihota gutara irathimo kimwe gwa kimwe. Bwana asifiwe sana. Na ndaregana na ataki ciothe mungiatakwo nacio thiini wa ritwa ria Ngai, le Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndamwitiria ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru o haria mundu ari, wi muohore na wi muirigire. Ataki cia kuma kusimu ndacicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai, le Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Hinya uria uhete Ngai na wathani wa gwatha ndaimono, ndathira ndoya ndaimono yingi marigiciria thiini wa ritwa ria Ngai, le Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Gutire mundu ungihota kumarania mbere-ini yaku. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Gutire. Ngai witu ni mwihokeku. Ingitua kumuimbura heane uhoro wamo, ni maingi. Uga ameni. Ni maingi muno maundu maria unjikiire mwathani matingitarika. Ngai witu ni mwihokeku. Mare magutarika ni uria mari maingi. Niguo. Uga ameni nene. Bwana asifiwe sana.
niĩ nĩ nyonete Ngai, nĩ ngũgoca Ngai na nĩ ngũtũũrĩra Ngai ũyũ, na nĩ ngũtũũra ndungatĩte Ngai ũyũ, na ndiĩcenjania Ngai wakwa na kĩndũ o nakĩ, na ndiĩtithia. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩgarũrũka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gũtũma ngarũrũke nyume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiga ũguo mũraina rwĩmbo atĩ matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda. Bwana asifiwe sana. Niĩ nduĩte matua ma gũtungata Ngai, na macio nduĩte nĩ kwenda. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ciugo ciaragio cia mũndũ kwĩihũria na gwĩ comfort. Matua marĩa nduĩte ma gũtungata Ngai nduĩte nĩ kwenda. Amen. Matua marĩa nduĩte ma kũinamĩrĩra Jehova na kwĩhokaga Jehova nduĩte nĩ kwenda. Bwana asifiwe sana. Matua marĩa mũndũ atatuaga nĩ kwenda nĩ matua ma waganu, ũkĩgeria gwĩ comfort. No matua marĩa tũtuĩte ithuĩ ta arata Ngai, tũtuĩte matua ma kwĩhoka Jehova nĩ tondũ nĩ matua ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ matua marĩa tũtuĩte ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Tũgĩtua matua ma gũtungata Ngai na kwĩhokaga Jehova tondũ nĩ atuĩkĩte maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Tũtikaine nyĩmbo iria cinagwo na tũtikarũmĩrĩre ciugo iria irũmagĩrĩrwo nĩ ndũrĩrĩ, kaingĩ ikoragwo ci cia gwethera nĩgetha meingĩrie mehia-inĩ kana megitĩre mehia marĩa menamo. Nĩ tũkũhĩga ariũ na ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa marutĩte sadaka ciao, arĩa marutĩte tithe ciao thimũ-inĩ ici ciakwa, paybill namba-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, ona thimũ-inĩ ya Reverend. Ngai witũ amũtoranĩrie na amwĩke maũndũ mega. Thayũ no tugi wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ, mũroirigĩrwo wikendi ĩno, na matua marĩa tũtuĩte ti andũ matũtuithĩtie matua, nĩ Ngai ũtũmĩte tũtue matua ma kũmwenda. Bwana asifiwe sana. Wega no tugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ, thayũ ũrotwarana hamwe nawe. Ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani, twetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, twetigithũkania na ũru wothe wa Saitani, tweterera hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ciakinya thinacara cia rũcinĩ, tigĩtie sekendi nyinyi, na niĩ ndiendaga gũkĩria, nyendaga gũkinyia hau. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, good day. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu, ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesũ Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata